Gatoro ga thabarĩ ya mieri kenda muciĩ kwa Lorence Mureithi karatanyĩtwo gũkorwo arĩ ngemi cia gĩceceng'a thutha wa riboti ya ndagĩtarĩ kuonania atĩ mũtumia wake arohete nda ya mahatha. Thutha wa kũrũmwo nĩ ruo na gũkinyio thibitari-ini ũyũ wa Kerugoya, rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo na kĩmako na ciũria nyingĩ cia nĩkũ mwana wao arĩ, kuona maranengerirwo mwana ũmwe tu. Saira waliniambia ni moja, nikashangaa, nikashindwa hiyo mwingine amepotea wapi. Nikijaribu kuulizia hawanielezei. Wanasema ati mtu alifanya scan alikuwa kama hajui kabisa. But I'm wondering, scan ya kwanza na ya pili zimefanywa na watu different. How comes that na zinatoa the results the same? Faith Wajiko nĩ nyina wa Mureithi. Rĩrĩa marehire mũtumia wa Mureithi thibitari-ini arĩ na ruo, ndagĩtarĩ a mũthũrima amaheire ũma wa atĩ ciana cierĩ itiarĩ ũgwati-inĩ o wothe. Kunja wakaangalia hiyo, wakasema watoto ni wawili. Sini wao wanajua kusoma. Wakasema watoto ni wawili. Skani zote mbili wanasema watoto ni wawili. Mmoja wanayo na mmoja tunaye hapa. Hiyo mmoja walikataa naye. Wakasema ndio ikiwa ni case ndio ataenda kukesi naye. Family ĩno rĩu ĩrenda kũnengerwo mwana wao ũrĩa matoĩ kana nĩ wa kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Mtoto yule yuko ni kijana, lakini sikuwa najua watoto ni aina gani. Sikuwa nimeelezewa, lakini skani ilikuwa inasema ni wangapi, ni wawili. Ona kũhana ũguo, ũrũgamĩrĩri wa thibitari ũyũ nĩ ũregete kũruta ndũmĩrĩri o yothe ĩkoniĩ mateta maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.